Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũtumia wa mbũri wa Samido Eddy nĩ akũngũĩrwo na njĩra nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa arakũngũĩra birthday yake. Eddy arĩ o kũrĩa USA na kũhĩtũkĩra videos nĩ tuona ũrĩa marakũngũĩra birthday yake na mũrata wake wa hakuhĩ Ûhotani ũrĩa wamwamũkĩrire na njĩra nene akinya USA na ciana. Kambuni ĩrĩa ĩhete Eddy wĩra ya Homes nĩyoya kanya kau gũkũngũĩra Eddy na njĩra nene kũrĩa marekereria video makĩonania wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta na Eddy, wĩra wa kũmarket na kwendia mĩgũnda. Rĩrĩa arũmĩrĩri a Eddy mona video na mathikĩrĩria mũgambo wake nĩ wamakenia mũno makiuga ũrĩa araria ta mũtumia mwĩnyihia na ũthaka wake nĩ ũratwarana na mũgambo wake. Kambuni ĩyo ya wendia wa mĩgũnda nĩ yaumbũrania atĩ Eddy nĩ akoretwo akĩigithia nao na akegwatĩra kamũgũnda, na nĩ ndeto magĩkorwo makĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa Eddy arakũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo. Kambuni ũcio nĩ watambũra Eddy na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra Eddy mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa birthday yake, na macambĩki nĩ manyitanĩra na kambuni ũcio gũkorwo magĩtambũra Eddy mũthenya wa ũmũthĩ. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia update ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.